Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atũmwo 17 kamũhari ga 15 ka 22 nginya 18 kamũhari ka mbere. Nao andũ arĩa moimagaririe Paũlũ magĩthiĩ nake o nginya Atheni, na thutha wa gwathwo makere Sila na Timotheo atĩ mathiĩ kũrĩ Paũlũ na ihenya magĩcoka Berea. Koguo Paũlũ akĩrũgama mbere ya kĩama kĩu gĩacemanagia Areopago, akiuga atĩrĩ, andũ a Atheni, nĩnguona atĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe nĩ mũrũmĩtie ndini mũno. Amu hĩndĩ ĩrĩa ndĩracerangaga itũũra rĩanyu ngĩroragĩra kũrĩa mũthathayagĩria-rĩ, nĩndĩronire kĩgongona kĩandĩkĩtwo ũũ: kũrĩ Ngai ĩrĩa ĩtoĩyo. Koguo kĩrĩa mũhoyaga mũtoĩ, nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo. Ngai ũrĩa wombire thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩwe mwathani wa igũrũ na thĩ, na ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ, ona ndarĩ kĩndũ angĩbatario nĩkĩo kĩrĩa tũngĩheana na njĩra ya kũmũtungatĩra, nĩgũkorwo we nĩwe ũheaga andũ othe muoyo, ũhoti wa kũhihia na indo ciothe. Nĩwe wombire andũ a ndũrĩrĩ ciothe kuuma harĩ mũndũ ũmwe na agĩtũma matũũre thĩ yothe. Nowe watuire o mbere mahinda mao, ona mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũtũũra. Ekire ũguo nĩgetha andũ macaragie Ngai marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ hihi mahota kũmũhambatĩria makĩmuone, ona gũtuĩka ndarĩ haraya na mũndũ ona ũmwe witũ. Amu nĩ thĩinĩ wake tũtũũraga muoyo, tũgetwara na tũgakorwo tũrĩ oho. O ta ũrĩa andĩki amwe anyu moigĩte atĩrĩ, ona ithuĩ tũrĩ rũciaro rwake kũna, tondũ tũkĩrĩ ciana cia Ngai-rĩ, tũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ ahana ta mũhianano wa thahabu kana betha, ona kana ihiga, ũrĩa ũthondeketwo na ũũgĩ wa kwĩgereria kwa andũ. Ngai ndaigana kũrora mahinda marĩa andũ matamũĩ, no rĩu athaga andũ othe a kũndũ guothe merire, amu nĩ atuĩte mũthenya ũrĩa agatuĩra andũ othe a thĩ na kĩhooto, ahũthĩire mũndũ ũrĩa athuurĩte. Nĩariũkirie mũndũ ũcio kuuma kũrĩ andũ akuũ, naguo ũndũ ũcio ũkonanio kũrĩ andũ othe atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Rĩrĩa maiguire Paũlũ akĩaria ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ, amwe makĩmũthekerera, no angĩ makiuga atĩrĩ, no twende gũkũigua ũkĩaria ũhoro wa maũndũ macio rĩngĩ. Koguo Paũlũ agĩgĩthiĩ akiuma mũcemanio-inĩ. No rĩrĩ, andũ amwe magĩtuĩka a thiritũ yake magĩĩtĩkia. Gatagatĩ-inĩ ka acio nĩ harĩ Dionisio, mũthuri wa kĩama kĩa Areopago, na mũtumia wetagwo Damari, ona andũ angĩ marĩ hamwe nao. Thutha ũcio, Paũlũ akiuma Atheni agĩthiĩ Korinitho. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 148, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Aleluya. Gocai Mwathani, gocai Mwathani, mũrĩ kũu igũrũ, mũkumiei inyuĩ mũrĩ kũu gũtũũgĩru mũno. Mũgocei inyuĩ araika ake othe, mũkumiei inyuĩ mbũtũ ciake ciothe cia ita. Icokia: Aleluya. Mũgocei athamaki a thĩ na andũ othe, anene na aathani othe a thĩ, airĩtu na aanake, andũ arĩa akũrũ ona ciana. Icokia: Aleluya. Acio othe nĩ magoce rĩĩtwa rĩa Mwathani, tondũ no rĩo riki rĩtũũgĩru. Riri wake ũrĩ igũrũ wa igũrũ na thĩ. Icokia: Aleluya. Nĩ atũmĩte rũrĩrĩ rwake rũgĩe na hinya, nĩguo andũ othe ake mamũgoce, nao nĩ andũ a Isiraeli arĩa endete mũno. Icokia: Aleluya. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Na niĩ nĩ ngũhoya awa, nake nĩ ekũmũhe mũteithio ũngĩ nĩgetha atũũranie na inyuĩ nginya tene na tene. Aleluya, aleluya.
Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 16:12 nginya 15. Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, ndĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ma kũmwĩra, no mũtingĩhota kũmomĩrĩria rĩu. No rĩrĩa Roho ũrĩa ũguũranagĩria ũhoro wa ma wa Ngai agoka, nĩakamũtongoria maũndũ-inĩ mothe ma ũma. We ndakaragia na ũhoti wake we mwene, no akaragia ũhoro wa maũndũ marĩa aiguĩte, na nĩakamwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa magoka. Nĩakangocithia, nĩũndũ akamũkinyagĩria o ũhoro ũrĩa arutĩte kuma kũrĩ niĩ. Kĩrĩa gĩothe awa enakĩo nĩ gĩakwa, nĩkĩo ndamwĩra atĩ Roho akamũkinyagĩria o ũhoro ũrĩa arutĩte kuma kũrĩ niĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu atwĩra atĩ muoyo mũtheru nĩ muoyo wa ũma. Na angĩkorwo nĩtũkwenda kũmenya ũma, no nginya twamũkĩre hinya kuma kũrĩ muoyo mũtheru, na tũmwĩtĩkĩrie atũtongorie na atũteithie thĩinĩ wa wĩtĩkia. Gĩtũmi tũtarĩ na muoyo mũtheru, tũtingĩhota kũguũkĩrwo nĩ ũriku wa ũma wa Ngai, na tũtingĩhota kwĩhanda wega wĩtĩkia-inĩ witũ. No rĩrĩa muoyo mũtheru thĩinĩ witũ, nĩtũrĩnyotagĩra ũma na tũgatongoragio kũmenya na gũtũũrĩra ũma. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.